do not agree. Nditimurano iria gumeire mutaratara wa ũgai wa kĩgĩna no ithiĩte na mbere gatagata-inĩ ka Mbunge ya bũrũri na Seneti thutha wa kamĩtĩ ya mwanya iria ithukĩirwo wĩra wa kwetha kĩbonia kĩa ndũgamano ĩno kwaga kũiguithanĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũgaĩrwo thirikari cia matũra thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. In your leadership, that I trust in it, if you could lead the same discussion, bring it up from the 410. Just bring that because you said your expectation was we drop. Could you come? And then we see now how we start having this conclusion. We are not at a point where we can be able to reduce what we have already appropriated and passed in the National Assembly. So, honorable colleagues, I request that we work with what is available and what the government can afford. Mbunge ya bũrũri ĩbandĩte na mũrũgamo wayo wa kwendekithia mũigana wa ciringi bilioni 410 igaĩrwo thirikari cia matũra. Rĩrĩ nayo mbunge ya Seneti ĩtĩkĩrĩte kũgũagũa kuma kũrĩ ciringi bilioni 428 barĩa ĩrarũgamĩire nginya ciringi bilioni 425. It's not okay for us to meet to start saying we justify 425 and the other team justifies 410, and that becomes the base of our discussion. It's important some outside consultation happens before we come, so that we're only coming for convergence and make sure that we're able to conclude. I was going to propose that as part of the negotiation, maybe we can delete this clause so that we agree that in case there's revenue shortfall, all of us bear the shortage. You know, if that is the case, then it should be very easy for us to agree on these figures. Bidi ya gĩikaro gĩkĩ maseneta nĩ mokĩrĩire mbunge ya bũrũri makiuga nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩtie mũrũgamo mũrũrũ wĩgiĩ mĩario ĩno. There is no single movement you're actually making, and Chair, this mediation process is not really moving to the way we really expected it to move. We seek your guidance, our Chair, Senate side, so that we can be able to bring this close, but we are disappointed. Kamĩtĩ ĩno yaga gũkinyanĩria ũiguano gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio ĩgũcũngĩrĩria kũtharara kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna ũrĩa wabĩtũkirio nĩ mbunge ici cierĩ, ũndũ ũrĩa waya gũciĩcokia o magomano-inĩ kũthondeka watho ũyũ werũ. Ndũgamano gatagata-inĩ ka mbunge ya Seneti na mbunge ya bũrũri ũndũ-inĩ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari cia kaunti ingĩaga mbunge ici igĩrĩ ingĩaga kũiguana kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria nĩ kũbotomia maũndũ ma ũtungata thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.